Nĩ gĩikaro gĩa kũrũmia ũgitĩri kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na honge cia ũgitĩri mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Itanya-inĩ rĩa mũcemanio arĩa gũtigĩrĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ maikara matarĩ na haho ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ atwarithia a nduthi nĩ mokĩrĩire macibũ hamwe na maabitha angĩ a rũhonge rwa wathani wa matũũra nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũrutithania wĩra na arugi a njohi thumu na endia ndawa ingĩ cia kũrebia. Ũyũ arĩ ũndũ ũgwetetwo kwehereria ciĩko cia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mtu mwingine wa pikipiki na anaendesha pikipiki ameenda akajeruhi mtu wa baiskeli akakata baiskeli tairi na kisu. Mtu wangu ameenda kuripoti polisi. Kwenda kuripoti polisi akamwambia enda muane tukuje ama mpigane tukuje. Ukianza kuuza bangi, ukianza kuuza chang'aa, as long as utabribe chief ama sub chief, as long as kuna kiongozi hapo ambao utakuwa unampelekea 2,000 ama 3,000 per week, then you are good to go. Biashara yako iko sawa. Ona kũrĩ ũguo mũthia ũiguithanirio nĩ kinyanĩirio wa gũtigĩrĩra mĩaho ĩno yerĩ nĩ ĩkorĩa kwagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ warũmio na ikaria gũkũ maikara matagũthagathagio nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Jambo ambalo limeongelewa hapa na ningelipenda kulisema inaitwa foolish wisdom. Mimi nimebeba bangi ama nimeuza bangi ama nimeruhusu mimi kama mkubwa bangi iuzwe. Mwishowe ile bangi itavutwa na mtoto wangu ama ndugu yangu ama mtu wa jamii yetu. Mwisho badala yake ni vita na furugu. Ukishika mtu wa bodaboda ni mwizi, tafadhali mimi naomba mtuonyeshe yeye. Wezi wengi wa bodaboda wameshikwa na wengine uachiliwa hatujamjua. Atwarithia a nduthi arĩa nĩ makĩria 500 nĩ meranire gũkunyagira maabitha borithi ndeto yothe mamũkĩra ikuruhainie na wĩkinaĩ. Rĩu maabitha borithi makĩranĩra kũiga thiri cia marĩa mothe maheo gũkũ magĩkinyanĩria ũthuthuria wao. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Phyllis Muthoni akĩgweta bata wa ũnyitanĩri ũyũ. Kuna mambo ingine hapa munasema chief na askari ndio wanajua mahali pombe iko, ndio wanajua mahali clown iko. Mimi na DCC tunajua. Tafadhali hata hiyo sini mimi naedaga na DCC. Tutaenda wewe na mimi na DCC na tutashika. Ona kũrĩ ũguo Muthoni nĩ orotete atwarithia amwe a nduthi arĩa mangĩkorwo marĩ itari-inĩ rĩa ekinaĩ. Rĩu akiuga nao matigũtigĩrĩrwo mĩũngũrũrio-inĩ ĩrĩa gũtabanio. Hata muwe namna gani hatutawachukia, nyinyi ni watu wetu. Lakini ukifanya makosa mimi na wewe sikufichi, tutacheka, tutaongea, lakini nikupate tu na makosa, shauri yako. Kama mnajua kuna waizi mnaishi nao na mnaogopa polisi, kama vile nimesikia hapo mbele mkileta information, mnasemekana Kamau ndiye alileta hiyo information, Owino ndiye alileta kwangu, hapana. Na ukiona mimi nitasema, tafadhali kuja kwa chairman yangu DCC. Rĩu aikari na arĩa maracera Juja nĩ mahetwo kĩranĩro gĩa kũigĩrwo ũgitĩri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Rĩu ekinaĩ makĩheo mũkana wa kũhũranwo nao. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.